women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sharaha dunia. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Kabunene ya Maridadi Motors ri tukoretwo twinao kuma 2018 nginyanagia na ihinda riri riu ni ndirona ni miaka 5 irathi ni ureigera andu aria maritaite tani handu ha gutwara mbeca handu hangi aboci tware kwa Maridadi kuria mari kurihaga maciaro maku o mweri na gutiri hindi maceragirwo ni andu ehokeku kuma mwaka ucio tukoretwo twinao nginyanagia na muthenya wa umuthi. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Ewe ni Maridadi. Oh yes, thank you so much mwirorero wa iNooro TV guthina mbere gutorera haria hothe okire na netwacokia ngatho muno makiria kuri aria othe marathina mbere kunyitirira na ithwe na gwitwira ati ndutanganja tabarira ino niroka na njirire yagirire tukwenda guthie kuria kuri mundu wetagwo Esto nigetha tumenyithire kuhana na mitambo no niragithie igakirehe wari mwari no na ukihana ugo. Thank you so much Yuni Sigithogori, thank you Esther Samuria aria managitwirorera mwarimu Jago no akagira kandara secretary general mashambiki ugithike muno makiria andakura mwana wa Nyiri Karatina no na mundu wetagwo Duncan Mwere ni mwari
aria makoragwo makirumirira horo igie mathako kuma kuria Karatina na muno thini wa Nyeri County na nirakenio muno makiria ni uria turathi na mbere kwaria horo wa uchanganuzi wenu wa kombe la dunia. Hakika unachorea taswira yenyewe. Salimia Jacob Isia sana Keva Kinyozi kuma mwana wa Kindungi kuria ke Naivasha, asante sana na Wanyabura Vision 2030 na mugo wa Bidani inyuothe ni ngatho muno makiria. Riu tukithi na mbere no kurora uhoro wigie maria marahandika thini wa mbitika cia mwaka uyu cia World Cup na arima referees kwa hinda ria mbere mbitika ici ni tugukorwo na atumia aria magukorwo makiri nyabara na aria magukorwo makirugamirira mubira na makirora uria kurathie na mbere thini wa ngucanio cia mwaka uyu. Jacob Isia ni akoretwo akirora atumia nao magithakithia thini wa ngucanio cia nau kabere na ni njui macemanagia na mathina matiganite oro wa gukorwo magithakithia ngucanio cia rume. No ritari ni turenda kuona hihi thini wa mbitika cia World Cup uria megukorwo haria megukorwo magitwo na gitio kire megukorwo makiheo mbitika ici. Ni gitio kinene referee na ni referee wa kuma kuria USA America na ni muteithiriria wa referee ucio ni assistant referee wa kuma kuria mwena wa America. Tuna Mexico wetagwo Karen Diaz Medina, right? Ucio ni ungi na ni assistant yo nake na gwiciria ni atatu ali assistant mari kuo tondu na kwina tatu amweno yo gikinya wa center referees hena Uzabako wa kuma kuria Brazil, right? Ucio nake muteithiriria wa referee no muteithiriria wa referee koguo ni 3 assistant referees mari kuo, which is a very big honor tondu ni tournament ya rume referee. Atiru uri wetu hari ati ugakorwo kero gatagati hena atatu Steven Forepa wa kuma kuria mwena wa Faraja, right? Yes. Uyu nake ni athakirite muno kinya thini wa Olympics ile ciirigite na kinya thini wa World Cup ya tumia ni wekaine muno na kinya ngucanio cia rume imo ni athakirite kula mwena wa Faraja. Na tuna mweke mwega wa corona referee wa kuma kuria Rwanda wetagwo Salima Mukansanga. Rwanda ina referee gutungira na Kenya nake riu ni uhoroci wa kiria wa suspension kare wari mwari wa gweta no ningi Nkasanga ari okuo ona kire thakiritie ngucanio nene muno thini wa mubira huko Africa kinya AFCON yo nyene Yoshimi ya Mashita ni wa Japan. Wewe ni wa Japan ona kene wamuonie hindi ya Olympics hari ku thini wa Olympics thini wa ngucanio cia World Cup cia tumia ile cirigite ni athakithirie na nginya ukorwo thini wa mathako male mathakagwo ma bururi wa Japan ligi ya Asian Cup ona kire thakiritie ngucanio mo kou koguo ni marefari mena a lot of experience magiuka guku na ni rita ria mbere refari turona ati thini wa World Cup yo nyene hare gatagati ugathithio ni mutumia na ndirathikagiriria Frapati akiaria akauga ucio wa kuma mwena wa Faraja akauga ati uhoro wigie guthakithio ni atumia ni mwega muno especially yuka mwena wa Middle East tondu ngirora Middle East refari nikuo withage ukoraga ati marefari aingi matiyo gitio ona tiga refari ona athaki o ene atumia playing football for a woman in Middle East ni wira murito no thaisi mangiona ati ni mutumia arugama thiini wa ngucanio nene thiini wa World Cup ni korwo inspiration kuri andu aingi muno tondu some of those countries like Iran ugirora matire maigwo ruto cio gigika even playing itself koguo ni ikinya inene muno thiini wa development ya football ya tumia referee. Okay, we kwirora atumia ni ona ta mena mweke mwega muno wa kuonania magithakithia ngucanio ici referee kuma Rwanda ni na mweke wa gukorwo kari haria kiaro gatagati ni ona tari hindi ria atumia ona muonania no mahote mawira maya ngociria haria tukinyete ri eno gukorwo ati macagurite no gukorwo ngucanio ya mbere ya World Cup iria tugukorwo twina women referee ni ndumiriri first ni ndumiriri marenda kwamba gutuma kwithe ici citagwo the Asian countries bururi ta Iran uririkana Iran ni imwe ya bururi uria wi hau thiini na kiuria ona kiria ngwiyuragia haha ni atiriri ndikiui kana niguo gwagithii Iran na matikorago actually kuria bururi ta Iran ona kuihumburia tugika ni criminal taleke gudi hani show ni kulikana just the other day kurali na congress ya UN kula mwana wa America na ni kulikana utongoli wa bururi wa Iran ni aregire interview na mwandiki wa CNN aga weka kwehubira mtandio mwita mtandio ukani imagine how serious it is niguo ndiroria atiriri ta imagine gukinyete ngucanio ya Iran igithaka hena mutumia we center referee kana we haria touchline ni urona so ni ndumiriri marageria gutuma andu aya ni tuiganaine. Wow, yes. Thank you nituka korwo tukimerona na tukiona hihi utoria makorwo magika riu
nitahutitie muno uhoro wigie athakira megukorwo makaga thiini wa mbitika ici cia World Cup na tukirora thiini wa lineup ya andu aria megukorwo marija makirora mubira nie ngirorera hari twina athaki akui 11 athaki aria anene iria tungiuga ni nguthi cigukorwo cikirora mubira ukirora haria thutha hena mwathaki witagwo Michael Maigan wa kuria bururi wa Faranja ucio kwina nganja kana gukorwo agithaka hena muthaki ungi witagwo Rafael Varane nake no wa bururi wa Faranja nake kuri no horo ucio wa gukorwo ati guthaka heisia na ni iguthaine muno kwanza wakinya Faranja tondu uragweta Varane ukagweta N'Golo Kante ukagweta Paul Pogba thiini wa timu iyo na ni athaki aria mari very important thiini wa ngucanio cia World Cup cia 2018 ni iguthaine muno gwi coach Didier Deschamps akigeria kuoya gikombe giki rita rĩa kerĩ kirumanirira ni ona kira digithia kimwe ri ni ati turaria wa athaki aria matagathaka yaria magakuo macoke mathi haria magaikaria refari na kocha kwina Warriors mundu gwitwo Sergio Ramos ahota gwitwo thiini wa timu ya Spain no ndagetwo ikuringana na uria kurero ahota gwitwo ni undu wa timu kweigua ina kuheana motivation haria athaki aya nini acoke akorwo wira wake ugakorwo wi haria touchline ni undu wa kuhe athaki ta Laporte kamweke ga gukorwo magithaka so amwe aya ni amwe tugakorwo tukimis aria twirorera riu tungereta Netherlands kwaga muthaki ta Jorginho Wijnaldum ri ndithigũkorwo ri igutha ni igutha no ngwiciria riri ona marageria kuhe mwana ici nini kindu gwitwo mweke wa gukorwo magikingira thiini wa ngucanio ni horo cia refa ndagweta ngirora haria Son Heung-min South Korea ni muthakira moiri mwega muno bio wao ni araguthirwo kwina ritho thiini wa ngucanio ya just the other week magithaka na timu ya Maxwell thiini wa UEFA Champions League aga ni era gweta Jorginho Wijnaldum timu ya Netherlands anake no nganja Reece James onake no nganja ciho ni horo cijarie ndaiga atiriri refari o muthenya we are crossing our fingers kuria atiriri hii nu uragita ngurara tondu thaici era ngucanio cia Premier League tariu ngeciria Sunday ri Arsenal na timu ya Chelsea hau hena thaki nguthi ya mabururi ngurani magithaka mundu agigita nguraro thaici ri hau ri na coach ni arerorera ri ni kumenya ucio nundu ungi woka I think uhoro uyu wa Qatar ukorwo marahariria mathako maya gatagati ga season ile thiini wa Europe niguo rarehe uhoro uyu and in fact I think nituriraga mwiroreri witu o muthenya update ira ingiumira tondu is something that is scaring tariu uhoro wa Son Heung-min one of the best players in South Korea team ucio ginya gukinyeria iyo ari fiti akinyita ngura thiini wa ngucanio magithaka na timu ya Maxwell thiini wa Champions League koguo ni is a whole examination to the coaches tugwiciria hiyo na kungithia na mbere mahuthio horo ucio wow bas tukomba gutengera rigi o kuria bururi-ini ucio wa Qatar na nigetha tugenda horo ucio wa gicemania na mundu tagwo Eston tuigue kana nitukunyitana nake wega nigetha kitumenyithia na tucorere mbica wega ya bururi wa Qatar no haria kirugamire kiaro-ini giki gitagwo kia Al Junab Eston ekono na njigua wi mwega ndi mwega muno mundu gwitoka cio na hihi rugari uhana atia kiharo kiu ri guikarite atia kiharo giki gitagwo Janub Stadium gikundu kilokite ndikundu gwitagwo Al Wakra kiharo giki tene gietagwo Al Wakra Stadium no giacokire gicenjio ritwa gitwo Al Janub uguo ragita Al Janub Stadium no nikio kithaka thiini wa ibaro ciothe though capacity yakio ti 40,000 seats kana 40,000 capacity kira kinene ni Lucille kira gikathakiro final kiu kina 80,000 seats kana 80,000 capacity kiu nikio kinene no giki ona kina 40,000 seats ndakwira riki nikio kithaka muno temperature guku irathakira 32 33 34 no tene irari nyingi irakorwo kindu irakinya 47 ura imagine 47 mundu gwitwo Qatar 47 ni degrees ya iguru muno ona thaici ona ndungitura ribote kurugama tabo uguo ndugamite irari problem ona andu ingi marateithagio ni AC air conditioner zone cio irateithagia muno guku no riu tuthiite ona niko World Cup ite na thako na kuu mbere ni muwi no riu thaici kwagirite muno ni kundu kwega kwi thaici kindu 32 degrees Qatar tatiratiriri mundu tagwo Eston uhoro wigi mashabiki ku ni maumagira tondu njuni ukiragira ngucanio cia ligi yaku ni wana ta maumagira na njira nene ni maumagira tondu kwi muthenya ungi ndathiite kuona kuria Lucille kwari na andu maingi muno
Hikurigana na onete iharo icio ni onete ciambite kuingira athaki kahi mehariria kana no hinge ginya World Cup yambiririe ni bado tariu na ni uikiria tariu na Europe England no marathaka ikiria I mean Europe no ligi no irathie na mbere La Liga EPL no irathie na mbere ona ni uramenya kwina games ya weekend koguo kwina time bado niguo mambiririe guka no riu kuroka ma officials kwina volunteers na security guards acio nimo maroneka muno na ageni ange officials Thank you muno mundu tagwo Esther nigo tucorera mbica njega ya kiharo giki kia Aljunab na niguce twikara tukeragia nawe na nigetha ugithi na mbere gwitumenyithia hihi uria kuragithia na mbere na timu cia kiambere gugikinya niyo ikorwo gitwira ni timu iriku ya mbere gukorwo ikiingira kiharo game ya mbere ya France igakorwo guku gathakiro kiharo-ini kiu Thank you so much. Twakera muno ndikwaranaria nawe. Ucio tagwo Eston ari kuria mucini kana kuru bururi-ini wa Qatar na mucini wa Doha na nege tutariria wega uhoro kiharo giki kirutha ici gitagwo Al Wakla no kiripere kira kwekendeta Al Junab na nigetha tugithithira mbere ukimenya mundu maingi no tuguthi nake na mbere na gugicora mbica ya muno ucio na nigetha tugakimenya ura mundu maragithie na mbere na ukihanika riu kwa hindini riri ni tukorwo tugithie imwe kwa imwe na nigetha tugie na uhoro ucio niturigiaga na uhoro ucio wa gukuragia andu ciuria na nigetha magitwira hihi maundu uria makihana na uria marakimenya uhoro wingi mbitika cia World Cup na maundu maria merigirire na maria merenda gukorwo makiona nigetha tukamenya no we tondu ti mundu kimenye mwenda turaga uhoro wingi maundu-ini maya itigwiciria kimenye mwenda turaga no gakorwo mundu umwe ni aramenya uyu ungi ni araisia mundu gakona cohina ke ni aramenya mwena uyu isia ni aramenya na ningiriri tukona kana uhoro ucio twaragia haha ri andu maiguaga na ni kana manyitaga some of those points to turaria uhoro wigi history ne ya World Cup tungiuria mundu tukaigua ni aranyita ciuria icio ri ni kumenya something is happening andu no maragia na kiria na uhoro ucio wa kurumirira biu na nginya tukona andu ngurani thiini wa uhoro ucio tondu ungirora shohi na referee one of the things the World Cup yana kinyari ukoraga ni mood yuka kuri andu othe everybody in town is talking about World Cup Qatar na ni undu mwega tukigua ona mashabiki na andu mareciria toro higi tournament iyo so hithi twega ona ugakimenya kaigua andu angi ni moe heka undu kadeo ya gweta kidogo tu ngienda kuongerera no menya tha ici andu matire mareka ate marambiriria guthie kuria na nikio Qatar wona nyamu ici ciambiriria ona ciambiriria marikoragwo kurikoragwo na 1300 flights o muthenya wow no imagine sawa gucia ni tukumenya mundu maingi betika ici ciake cikoretwo ikiambiriria na ni tukorwo tukiri na mundu umwe tukuria ciuria na ni undu wa mwanya muno kuigua ati kairitu ona kono ko iki ni ko mufira idutiona kinya referees na makora kwetwa na kina kansanga kuma mwana wa Rwanda no magithakithia ko ni kuga ati culture na mufira na keri ni athiukirite eni umenyere kuona ati andu aria mamenya mubira ni Brazil airetu Brazil no tha icio ngirora ukite gucenjagia muno kinya timu ta America United States very good team thiini wa football timu ta Ngeretha nayo very good team thiini wa football ona Faraja na Germany mokirite wega muno in fact tha ici Brazil na timu ya United States ri matarana gutwarana thiini wa mufira wa maguru ko ni kuga ati is something that is rising na ungiririkana shohi na referee thiini wa World Cup iria irigite ayatumia there was record attendance ya mashabiki thiini wa iharo. Wow, thank you so much, asante sana. Ndera tuthie mwe kuri Kate ohoro waku ni kwega muno referee na ni wega muno ndereti iyo yanyu ni rateithiriria andu aria mataukitwo wega ciigi mithako mamenye niki kirathi na mbere na toguo magikorwo mukiuga ni ati airetu ona ithu ni tureyukiriria niguo gutigira ona ithu ni turithia kwiyonera mubira uyu ugithie na mbere na ukiambiriria otoguo iga we hakui kwambiriria na ihinda-ini riri mwiroreri tugukorwo tukiingira ihinda-ini ria kiria gitagwo quick fire kana trivia na ni haria tukorwo tukiuria na kumenya ugi wa mundu kuria mithako-ini kana kiharo-ini kana ni utaukitwo wega ni kiria kirathi na mbere na makiri ihinda-ini riri turaingira World Cup-ini na guko studio-ini ndire ndinyike twina mundu umwe ukorwo ni fan kana ni mundu umwe urumagirira mathako na njira nene na ni mundu utaukitwo wega koguo ni gukorwo ngimuria ciuria iria ikonainie na World Cup kuma riria yambiririe gukinyiria haha niguo akorwo agitutariria we ataukitwo atia guku iharo-ini na
mugeni wakwa haha tukorwo tukiarandia nake na rũthiomi rwa Gĩthweri tondu ni mundu tarata ukoni Gĩkũyũ no mwiroreri no nĩngũtarĩria wega na nĩngwĩhoka ona ĩno rakinyita habari yako. Nzuri sana. Tueleze jina yako ni gani, umetoka wapi na wewe unafanya nini? Mimi naitwa Wycliffe Ochieng Abonyo. Natoka within Nairobi la Kisama. Mimi pia ni player wa football na niko na interest kwa games pia. So maana niko hapa kuchangia hii session. Na huwa unachezea timu gani ama uko nyumbani unaendanga kucheza mpira ama? Mimi hucheza nyumbani. Niko na timu ya nyumbani inaitwa Muya FC. So hiyo timu ndio imenigrow like imeni juu foot at least haina za cheza ball. Alafu kuna timu ya chuo inajiita Indomitables FC. Hiyo ni ya campus. So hiyo pia nimechezea but then tulimaliza campus May. So hadi sasa ndio tunatafuta timu za nje sasa. Tuchezee timu za nje. Sasa unaelewa mambo ya mpira naona hivyo. Sasa tuanze na swali. Nitakuuliza swali la kwanza litakuwa which two stadiums are in Qatar? Tuko na Khalifa. Alafu tuko na Al Bayt. Hiyo umeweza hapo naona unaelewa kabisa. Ya pili tuende, which country hosted the 2010 World Cup? South Africa. Mwirore nurakiona uria twinake ni mundu urata ukona njira njega no guthi na mbere kumuria ciuria na kiuria gia gatatu ni which team won the 2014 World Cup? Germany. Tugethi na mbere kiuria kingi giakwa ni kiria gukorwo ngumuria atiriri who missed the Ghana penalty during the 2010 tournament? It was Asamoah Gyan. Ni amenya ni akorwo akinyita ciuria ciakwa ciothe akorwo ni kuona ati ni ataukitwo wega ni uhoro uyu wigie mithako na ihinda riri ni ho tukorwo tugikinyia kahinda gaka quick fire kana hot seat na jokie mwaro kuriwe referee muthie na mbere na ndereti ino ya World Cup. Wow, thank you so much mundu toko Kit na ni ngatho muno makire ndio wa gukiuria ciuria na wakiuria mundu ngwiciura kimenya maundu mothe megie mubira na ni ngatho muno makiria ati undu ungi ni kurikiria turarikiriria isia ciugo cia mwisho tukirikiriria ndakera muno ni kande yo kahau aida ciothe in fact ndakera muno ni yacokia with a lot of ease joke njire mwiroreri ati ni hindi turajia by the way just starting it na wego no guthii na mbere thiini wa iNooro na njugi ati ona rucio tulio haha rucio ni kuga ni mandi tigwa rucio Saturday kugo ni mandi turacoka kamandi tugio kamandi ri after weekend na maundu magika thiini wa weekend ri tugio kana maundu kondorita tugakorwo na maundu maingi nginya cio sina Arsenal tumenye ni amagurario magatagathi World Cup reke turikie so ambiriria kuingirira Chelsea amenya ni gutema hadi tu timu ile radio you know the team that is going to cry there. Wow, thank you so much, asante sana mwirorero iNooro TV twake na muno makiria riu mahinda riega muno makiria tukuhe giathi gia kimia twerekeire wona ngia tukinyarire na kuiga nditugagia na mweke cio ukorwo tugicemania oro ringi ha tugithi na mbere kumurika mbitika cigie World Cup nginya hindi njitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio.
Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti ya 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marihimaya ne hamwena title deed. Zimone 0718 004455. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Twina mathina mahanaine na thina ucio ni Prita Arora. Ndagikeno we ukihikeire Risha. Riu Prita arakugia na njira iriku? Coach, Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi. Ni shesheni ya iNooro TV. Shonoka ginya duraji gwa ngeigira mam niki kiuru ndukajoria niki kiuru nanie ai karibu mam mam kai hana thina hakuona thina ha ni horo na thina ukindora mam niki wena machungu uguo karathe mam tuape tukuyure he mam utikiro ndirenda utire kindu ndirenda Nakono waguthi kundehera thio ndehere. Neke mamu akiri mutumia wakwa. Na ndirege, nejo ni mutumia waku. No to ndi mutumia waku nikyo nginya ngoingira na ndonyone, ne uri mukunyitanita nake itiguo. Mam, it was our time. Kali uri kumundu gukenera na mutumia wake. Yani uguthi kwa iguru. Imagine. Umutheri atukua hawa naona aki. Serious. Tene wothe ngira mundu ndananywa cai. Nditajira. Nigwa twende turoke tene. Imagine, tukua wana. Kana atuteithĩtie atia. Murute wira na mwiso wa mweri ugikinya gutire mbia. Araruta mweri 15 10. Tiga niwe ni umutheri ni andigithagia ni. Nduthiri gwagire mbia niguo muthukumeire. Niguo kuri hagwe na thina. Kwaja mbeca iria araingĩria wacihũre thabu nyũmba no kwambatia arambatia gũcerithĩria mũcara ambe acitumire. Do you know by the delivery imwe niko imekite turi huithuo the kambuni ngima akikũrega delivery imwe ya muthenya tuwe mũno gutugia na
aya mebia ngani ni matiki gwiteithĩria ngawe ni akĩrĩria rĩu mũno mũthuri yo ndetha wĩra nawe ngamutigania na matharau gũkĩhanga tondũ rĩrĩ nditũraga kira wanzia kwa njĩra ngĩenda harire ndiko kĩndũ higo cio no complain ndiko kĩndũ ya ũthekia tiuga hande ũrĩ tiuga hande ũrĩ ũcio nĩ mũgeria roka nĩ mũgeria ũcio ko gwĩkara gũkũ ndĩathiĩ gũgĩthiĩ tondũ ndũgĩkiuga ũmũthĩ ndũrĩ na rũciũ nita makaimwe wĩra tumia aya kila kabau aya othe uyu wacha ndakora ndaigua taingika gotha gaka ithe na nyina nio gitumi na kiambĩrĩria gĩa gĩkuũ gĩa baba wanyu macio nĩ maheni turogete ũ nĩ ũkũngirĩra we mũirĩtu we mam tafadhali tika gũthũkĩria mũciĩ kama undakwĩra ũtigane na niĩ utigane na niĩ o niambe aumeja atware maithori maya make mandudu na kũhutia kũndũ atakĩora kĩ mũthanga-inĩ hebu toka uma ndĩra ũikara na gũkũ mũthiũtio no ũtigĩrĩre kĩgenyo ta kĩu out Ngai ũrĩa arĩ igũrũ nĩ arakuona ndĩciragire mwe twatwara nyamũ icio mbĩcire tũkaneo tũcirenge na tũgambe tuthiĩte ũũ ningĩ gwĩka ũguo mwanji kũgiana na thirikari ũcio nĩguo thĩna gathe no kũnora karanora mũtumia igana itimu wa mũtumia ũcio anogagia nĩ ũkandora manyiro ũguo kuma thĩ nginya kũgũrũ nĩ ndiũka nona ata ndĩwa mũthuri wake kana nĩkĩ no ũyũ wĩra ndĩraikara mũno no nayo kĩragwo rĩ niĩ nyonaga ta mau ndũkanyanjie tũgothe ndikiuma na ũru aiko gatirande harĩ nĩkĩ kangĩnengera kau kagati kena tuindo ebroti mwa kũgarũrithĩrie ũcio ndĩ gaburi no gũkĩra ndũkĩe mwanake ũyũ mũthaka tũgĩtheka mwanake ũyũ mũthaka haiya seriously guy ma ũndekagia nĩ gũkondire aca ti na ũruti atĩ ndĩra nĩ gũkũrenga no ndirauga wĩ mũcogi no thura tũtiĩrĩa thura no tũbatithĩirio I can't guy awe ũrĩa nginyange ma kwa gũthũgũ njũkire ndakora mũtakinyĩte nĩguo amba gĩkũigĩra andũ ndakora mũtakinyĩte ndahinga ndamba gũthiĩ niĩ ma ngai thĩna nĩ mũru ĩyo njogo ĩnjũkiririe no thiĩ thĩnjeni ĩyo gĩkũgia ũroka ũrĩa nĩiga reke yambe hũre mũndũ ya thimũ kamwĩrĩ gokĩte kũhanda ngai haha kwa gũtũigua nĩguo kengoma wagabũrĩtwo tagĩko Odi gũkũ. Karibu pastor. Aya, Dorothy. Karibu. Thank you. Kaya ciari kuma tari kuo na tũraĩ na kĩrĩko nĩ tũroka tuonane tũkĩarangie. Asa mami ire agera maĩ na hakĩanda baba he handũ egũthiaga. No gwĩtĩre mathĩrĩ. Aca ndirĩ na ihenya. Hurũka tu tondũ rĩrĩ nĩ wega ndũkĩarangagia.
na riu ndirona no ukijipondoa jipondoa nigetha ume ugithio agithukangie ndukata cia Ngai. Pastor Kokonuma Maundu maya ni manginyagira Dorothy, ni manginyagira yo wabici no ningire wira wakwa ni ndutite tondu Proverbs 22 na verse 6 yugete atiriri fundithia mwana njira ria githiru kugera na ndari hindi akauma yo nginya ona akura nie gutire kiuria ngorio Wadirarega nona Nebukadnezar inya kana ithathatu hau marigiriro-ini ithathatu ugete atiriri muiretu ni uthaka ni Nebukadnezar haya Slay Queen ona ni wariganirwo ni Biblia Dorothy muiretu muthaka tawe riu njiguaga mara kwina mwana kiroka gukwena ngari na guku mara winao kinya gwa Kamau na kiugo kigete atiriri Dorothy mukwira ta muhunjia waku ati kiria kiagi ni gutigithania andu ari mendanite no gikuo riu ri dinage gwita gikuo no ninge ni wakiona uhana ta gikuo tondu riu ri wagitigithania Kamau na mutumia wake ri Pastor kundi kwaria uru ni ngoya Kamau ni kanitha ndire ndatira ona rimwe na riria ndatira nyonaga eno ya TV ya iNooro ngerorero ni una gicunji gitire kihituko kiria gia 20 na kiria gia 50 na yitsa gwatia ino ya development ya magana matano ni gia 310 riu ri macio mothe ni mega taka kwaja namba drive fellowship eku ya wakana fellowship ekuo ya wakana na no wega guka fellowship no ninge ni ukwenda change your ways ndiagicenjire ku pastor Dorothy ndoreretwo guo especially nie kindu kiria gukwani muno ni miciene Mom. Iki kiurudo do Wera mai ndoto uguo. Akirithi na ukimurora. Kaida kitia kumurora. Kana kumuteithagia guthoma. Ndimuteithia to ni wera itari. What do you mean? Urajia what do you mean? We nyine ekwe muteithia kwandika. Ni ru ndi na wera akuruta nigetha nyathie kumuteithia kwandika. My sweetheart ndari arakinya. No ndia kunjogotha kama tondu kunu njogotha njogotha. Tigana nanie. Riu mwana toyo ri atinda gukori wika muthenya mugima nima. We eku. Na ici ni thaa cigana ndari arakinya. Athire kigwetha kindu angiuka gukurugira. Ningi no wakinya gukwaga gutugwo uge ni muru. Athie gukwethera kindu gya gukurugira ningi ni muru. Kurugira u. Wendaga gwikia atia. Kurugira u. Ni uti kindu gya keingiria. Ona ngiruga rugira kuti kindu gya keingiria. Ni akurugira we na rugire mwari. Ni ndikona kurugirwo. Mam ni roikara hoti guko gwakwa na ndina mutimia. Mutimia wa gutwara nako. Uji. Kama kwase uramugweta mutumia we ukadirikania afanyu kama we. Ni unatoma ndakare. Ni unatoma ndakare. Tondu kiu ni kiambiriria yego gya afanyu. Ni pasa ni goya muthurana ni unda ni gukonde muno kuni ni unando magithigoro no ndi una no kinya gonde wa mbere ku ni kire suche kina asha ne derutire kuruta ona kya ngoja no ku okay ni muorona ni ayo ngwa enough ni wega macio mothe rugo ni mega Dorothy no ta yuri tiriri we koni wa ko we ni we muthuri waku atuike ni na
Yaranya beno ne tuyiti ukigwa atia. Ukigwa atia. Ndiko ndakwira atiriri. Evaluate we mwenyewe. Umenye uri urenda. No kimenyaga ati ona we rucio gakorwo handu tariku. Ta hau na nikita iteka ogwo. Tigi kakaire tukanyo gutega thokire muci. How even God wept and Jesus together. Tamuhunjia waku ona kuigwa no jiguite ni watuikire muremi. Nyaciari aku ndoiguaga maundu macio mothe ni mogwenda kwaria uhoro wamo. Tondu riri okay gutikiri mundu takihitagia and we have all sinned and learned short of God truly. Tukutiri mundu tahitagi no kindu kiria wage undu gwikani atiri ni wicokere. Wa mbere uthikiria ciari yaku. Wa keri utobe kiugo. Wa gatatu ukankanitha nigetha ukashirika na andu aria angi. Macio maundu maria ingienda ta muhunjia waku wicokere na wikage. Nire ndaigua pastor no ndikoragwo ndi muremi ini nyumba ni theru ona ta ngina ukoja nguire na ni theru ini ndwara nina ni njikaraga ndi mutheru ona ndingikinya ni ora mugondo ndikageko tondu kirikaniro kiugetio igoro ngai ugathio ni andu aria theru tuke ngege ko hao yani ndoro tondu wiciragia utheru ucio weragwo ni utheru wa ndaguku iguru teko guo tondu ndona no wamberia ithako tagitira maitu gutwaria kwenda twarie nake. Oni majigirira hau. Uko ndigira Bible imwe. Cia nari. Ndikigea geko. Mwende tuishura ciothe uraria mwana ni araigua. Anjikia atia? Na guti. We, nikio ngejeka, niko ndirako, nikio ngejeka, uigua we. Nikio ngejeka, ungejeka atia? Niwe ndirorio ngejeka atia? Ukigwa kiari uguo. Toto. We. Sweetheart. Atama na enda kare ni. Die. Ekeke gore Kamau. Nona ni guko ndirauma. Guko ndirauma. Turaikara ithuothe. Mucie mamura watiga mucie na urauga guko ndirauma mucie guikario nu. Ndigire Jesu kuo. Ndigire ndahoya ndamwira arangire mucie. Guko ndirauma Kamau. Na ndimutaimei ndiramutagira ndagika kwa ndagika reke nini ingi icio ithano atokite icio Kamau icio o mwaria kumutungo kuria gate-ini. Yani mam ume mucie uke guko gwakwa guthukiria mucie. Ndukanjuria ciuria cio ri. Hau na ho ndingĩtikira mam no. Ogwika atia? Leo ninge ni woka muno. Ogwika atia Kamau? Niwe ndiroria ogwika atia? Mam nike kiratuma uke guko gwakwa guthukia. Why? Yakongorera maitha macio we. Mam tigana kana. Kamau tigana nani no thikereria. Yindi wali kaya kunigera oje ndigana nake o no hariri ni nigera oje ndigana nake. She's my daughter. Nyanya. Hey, nyakanga muka wa ndo ingene anya. Akomeba ici. Dio akomena ugenda kuhura. Nigwa mine kiurana ya. We, rukajitenyo kwa ndire nyokwa. Ndatukire nyokwa ri. Mam nginya nduragira. Kaita Kamau. Takinya bedikerie. Takinya bed atete watira. Ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Niliacha nimwa kutusumbua tupata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini?
Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Lesedi Developers, reu tuena nyuki na nitukurehaire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein ya 8th acre na ikuhanireirie muno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit. SMS erito na nyuki kuri 23934. Origi SMS erito na nyuki kuri 23934. Broti itanadhira. Idakugeithia muthikiriria wakwa hamaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Nindiragwitira githomo kinene kiria Jehova Ngai atuteithitie kuhariria Thika Technical Institute ground. Nikuo twikirite hema nene kuma mweri 5 na nginya mweri 6. Mweri 5 tukajia kuhoera andu kwanjiriria rucini rwa thaa 2, naguo mweri 6 ni muthenya wa Sunday andu mauma makanitha-ini thaa 6. Na kikigoco ni tugatongorio ni nie Shiro wa GP. Lehe family yaku yothe tondu ni mahoya ma family. Ngai akurathime ukihariria guka. Ukiri mwega mwiroreri uyu ni Njeru Tiga. Ungenda rwimbo ruru ke thimu-ini yaku tasikiza uguthie uhihinye *811*406#. Ririkana iNooro ni kuo mucii wa aini yothe. Yorino ni ukonuo. Atiriri waithira wewe ni wendariria. Ciiko indo cia Kamau. Jane, diena hau kitchen. Ciiko indo cia Kamau. Tondu wani wage kira atakiriaga kiria kiroko. Niguo kweria Kamau. Ari athaa 7 na hwaini. Safa. Kamau, oi manikio hejete mwana wakwa. Mamu nie ndamenyerire kiroko ndiriaga. Kwaga kuria taroro ndu hejete Kamau nginya ngure. Taroro muvuto wekirite ma. Muvuto wa mwana fiu. Shati yo ne ya mundu mokeo ti ya mundu rume gwikira. Ena ibugo kinya ciena mahua. Uhejururukite onake no kunora. Agekira andu aihana cia mutheca ituuku. Riu ndwara ici ciraguturira naki. We, mwire tutokire. Ndukire. Kama ugori atiriri, yani maundu mani mo mathia na mbere goko. Uyu agathie tunduka. Wira ake no gucururia nguo iria cia goro. We wekiraga inyatha ta mwana. Mama kirio ndirethera mbia. Oh, ni orethera. Riu watukire ndera ruwe no supply ya mbeca Kenya itiguo. Ni tu supply ya mbeca Kamau. Okira ya rocini arege mukimo wa jahi ta mucire ke Kamau iri chini wa kuria. Ndangiconoka ni kuongithia orongithia. Nigetha we yombe mukimo wa jahi rocini. Ndugicono nduri ni otohere haha chai nginya utari nginya kindu gya kurianiria. Uga ungiona urire ni mathina turajitirwo ira arafu riu niki marenda ngiri oyo tu tibero ndina matano no gwikiri matano me kuruta mu matano mu maki ona cia kuthia kunywe nyika nitwaraga turanyuana sawa ejani na mundu ya nigukiria tina tena Tegiri no biashara. Ogiri tu. Ate ogiri tu. Burade bia. Koko baba la bere. Ni go la itu. Ogiri tu. Ame ukugeragia. Otherwise. Wani miss. Dai ko miss niki. Wagiuka. We, ukambere ni maundu macio.
Don't I miss this handsome? I die. Todo. Bado. We tuire gitonga we no kuinuka tene. Ni ondiga ngiruta mawira maria mangi wabici na tiatia harare handu hena bata urathie. Ni ngire mutongu ni. Serious yo kuinuka tene kugira kya ko uikarite haha. Handu ngugeraga no ni hindi ndakinya na twakinyanira nawe. Kadeti. Tukajere ka bunwa sitose bareti dako kahana kamucongo na haha. Ya no thina andu mahana uguo. Tigwa ringi ari go. Newe ndabe newe jealous. Jealous. Ndabe newe iru. Ara isige gya kurehe ndugi biothi. We. Ni ona ndingioka tigane masafi maya mako. Maafi cirocio ukahingura tondu ni ndigakorwo kuhe andu ndigathie na njire mundu ucio. Atha cirocio no thie nake ngionaga. Tanyita. Nigio ndenda kunjariria. Twathi nake ko? To gukiaria kiuma na uru. Nawe ngiguo ni mutumia wake ukiuga uguo we. Tondu ni ndio ingikwambiriria ha. Ndo afutwo. Ndi maigifutwo thie ku. Ngiuga kuria goku gwakura ni gwaritwo ni thina. Kai ati thina. Nduire gitonga. Tari ukiuragiriria. Ni makai. Ora aku. Papa. Atia. Wewe ukura ihora je, wewe ndio ugotokia o. Mungu na no utome ginya ngurume uruwe. Ndona gato togure iga na kaneni komurugira wega. Ruo ni ore hiuhiria. Mena mori. Ucio na kete kuria rutirwo nako. Ukireherwo mwana ha we urerage mwana wene. Wira ku no kura ihururuka guku. Mukago no kunura ha ni kuri. We ndokonjuragira mwana. Na enda kwira thiku icio gukorwo ndi guku we. Nitukuona na wega we. Rira ona igwa ni kurugarugo kimaga thikiringaga iguru rwero. Dada kwa kera ngio mira mwe na rangi da kwa keshati yo ni rathie wira tafadhali kumaira utitete inege umundu egenetio na ginya nduratuke even peace of mind kama nuona peace of mind de muhere ari hegete yoyo wabe ona tikuciarira guciarire wewe rakunokurira ciana ciene haha utire mwana wakwe na kiono amwe haha Mama niki kiratu mauthukirie mucii. Ngwira kama wahikirie ndudu. Nukigwa ya kurira. Nukigwa ya kurira. Tafadhali mama riu no adakaria riu. Ndagukua. Lagi gombere ngiri. Ogoikia. Ero mbeca cia kuraria tuguku. Fure ngakuhewera ndungiruta. Ngirutaga. Ehera atakiri undu haroka. Ati undu haroka. Ndumurana tumaitho guo twa wendo. Igitangi gwikira maundu mothe waje gutetere gwika mau. Na by the way urenda mundu wina mutumia niki. Ni athie karo wa mbere guteo. Ndambe ati ucio. Aya urenda ateo. Aha, karo wa mbere. Gutakire mundu. Ni ndenda kamau. Mutumia okore umire ri kwa gitanda gitiacinirwo. Ha? Wanyu nikio gicine. Haya gitwangarigia asi. Gathie na brother yakwa. Gutire. Gutire. Ngenda kuika. Wae. Atumia mumakagia i. Kuria kwinyama gutire mwaki. Wenda kamauto ni mweru. Kayo to ni acid ya muitikire. Ru ni mwe wega we. We no agwithirio we mwana we. Nie. Acid itikire mundu eruhe. Aya. Ruthi urererie kari jambio. Nie ndicambanagia nie. Nducio kama niwe ndirenda. Mweru. Mutumia. Ugo ona agithie tarathua. Ndara wamurora wega werora iritu. Aca kasoro. Kamau. Kasoro. Tiganaga kamaga akwa. Mwana ke guthakara. Kai. Ndio ngejigudia. Muruka rukugira. Gwitu athie ni cio metha-ini. Ni moka. Nyono. Aya rode kwa theka. Oyo kwenda mahoya. Ni muthaka gwitu biu. Ndugaga. Ni njugaga. Jesus. Ageni moka. Indani. Ikara hari ai. Nyageni mathi. Tio thaka nani. Ugo na agikwira kama uwe kasoro. Ni uri kamenya. Uri we urie niki atagia mwana na muke na mwana. Iyai. Nyenda mweri umwe wone ndukerira. Ni. Mweri mwenda kundora gafuri. Hai, gafuri neki. Gogwa kwa ni gafuri. We. Uri gafuri. Egira, kuna gasai. Gayo ne. Ugu kwanu ko. Yana ni uri.
Tia we. Tosa fi ukule haga. Aya. No mayo ratite ha ogithaka namo ta uria marihagwo mami nä iratå ndä rahå ra ira tutikuhå ihå ragwo nä gå thambia thambagio ĩni nĩguo ndĩreka rä u nä ndä ragå bundithia ndäkå ria atä rä rä maä maya mothe witangä te haha rä na nguo cihå nyå mba rä å ragå thambia nguo ici nä kä na ithe ndĩrona nĩ hũrire nguo ciakwa na cia Kamau irä kå mä buto ä yothe ä no rora nguo icio aruta nĩ nguo atekĩraga na nĩ ndamũbangĩire na irĩkũ ndekĩraga nguo icio tekĩa kũnjarĩria ũguo ũranjarĩria we igakũgũthe mwana wakwa rĩkĩraga nguo hana nĩ ahikanĩtie atugaga nĩ ahikanĩtie arekĩra nguo ciĩna gĩko ũgĩconoka tinde we ndũkagerie kũnjarĩria ũguo ũranjarĩria ici nĩ itambaya ina nginya mĩnyũrũrũ ya maĩ ma gĩko nĩ nguo ciakwa ngũhũraga ciaku cia Kamau ehũrĩte guo kana kwenda njũkani na mĩrĩ hau hũre nĩ ndĩrakũrĩria we kũnjĩra kana ona mũndũ ũkuĩte o nĩcuka nĩ wakwa ũyũ na ndĩrenda wĩ mũtheru no athikĩrĩria gũkũ ti gũthera ũcio kũng'ara no nĩ burana ya Kamau nayo mĩthambie ĩthere na atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wakwa ũkagũhaga gũtenagia rũgiri rĩ ndiramwenda no athikĩrĩria nĩ ndĩ na moko merĩ na ngĩcia mũndũ mũgima nĩ ũĩ kũnyita magathĩ kumania na ũmũthĩ atĩ kumania na rĩ ndũkũnjarĩria we no ũrogiri nĩ worĩ tũgũtaga no athikĩrĩria no tige kũrĩra yame ndĩrakũrĩria ndũngĩconoka ici nguo ciakwa ithere tafadhali no athikĩrĩria macuko maya makwa mothe no kamakũnja na ndũrĩ handabu na mũrĩngĩti ũyũ wakwa kwanza ndigũkĩnunga ndawa ithandũkũ kaĩ ũragĩkĩnunga ndawa ithandũkũ mũndũ burĩ mũno na ndikũreka Kamau akũrutire we ici nguo ciakwa ithere na kĩgoti gĩkĩ ndũkagacie wathikĩrĩria Pastor. Mũndũ ndũkarĩ Kamau. Nĩ Kamau pastor. Yes. Ndũkĩrĩ ũkuũrwo we. Ndĩ kuona Jesu. Pastor. No mũraruta wĩra. Wĩra no ũrarutwo pastor. Andũ gĩcagi mahana atĩa? Andũ maitũguo hana atĩa? Mami arĩ o wega. Ona harĩa watigĩte agĩturwo nĩ mwĩrĩ hĩndĩ ndakwĩragwo mũhoere rĩ. Thikũ ici nĩ yanjĩra she's recovering. Na nĩ ũramũheire ũhoro wa andũ aku? Pastor gũtirĩ ũhoro itamũhete ndĩmũhete every kind of details she need to know. Okay. Ona egũkũ nĩ arokire. Yes. Ona ndaninĩte thikũ igĩrĩ. Ndamũtiga nyũmba ndatiga ndamũharĩria wega ndamũtiga na my wife. Onokorwo he tũndũ twĩrĩ tũtatũ mataratwarana mataraingĩrana wega. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ mũrahĩtia mũno andũ aya nini. Tondũ rĩu rĩ mũndũ arathiĩ akoera na mũirĩtu akoera na mwanake ona mũtirĩ muonana mũtirĩ mwamenyithia mũndũ wanyu mũciari waku ndoĩ watha ũkorwo nĩ ũhikirie mwana wanyu kwa kana hihi mwanake ũkore nĩ mũirĩtu ũkore nĩ ũhikirio nĩ mũndũ wanyu kwa mũndũ mũtoĩ. So nĩ wega na nĩ kwagĩrĩire andũ arĩa me mũciĩ kana baba wanyu mami wanyu mwĩre mami nĩ ndĩrenda kũhikania na mũirĩtu nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa kũhikia nĩ ndĩrenda kũhikia nigetha gũtikagĩe thogothogo ta icio thutha mũtheri. Ndĩrenda kuona ũguo nĩ kwagĩrĩire. Biũ pastor. Waigua ndakwĩra? Nĩ ndaigua mami no nĩkĩ ũratesania ũguo?
Teka gutesa. Nikienda gwikire. Ici nguo ithere. No thikiriria. Oi, hatire thina. Angĩkorwo nĩguo uga onitece-rĩ, hatirĩ thĩna. Ndirĩ na uge. No nĩndĩraigua ũru ngoro-inĩ. Nĩwarĩkia kuga poemu. Nĩwarĩkia kuga poemu ndakwĩra ici nguo ngore hũrĩte we. Ici nguo ngore hũrĩte ciothe. Na ũtige kũhũthĩra maĩ makwa ma mũberethi. Ma mwana wakwa nĩ makwa. Ĩgĩkĩ gĩthima. Vuruta maji ufue nayo. Wewe. Aya kwa karamenyera niĩ. Kai mwathani. Nĩkĩenda gwĩkira maha. Mwathani nĩandahĩtia niĩ menetwo. Nĩandahĩtia niĩ. Oi Ngai. Oi. Niĩ nĩkĩenda mwĩkire niĩ. Athũrĩtio. Na rĩu we nawe rĩ mwĩna nĩ mũrĩte mũno kanitha-inĩ mwĩna mwanake ũrĩa ũgwĩtwo etagwo Ithani. Ithani nĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrĩte mũno na rekondi cianyu iranyonia he handũ gatarathiĩ wega gĩcunjĩ-inĩ na nĩ wega tondũ thuku ya Ngai ugĩte atĩrĩrĩ ta ngeriai muone ngĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Nĩma pastor. Nĩ ũndũ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra kaũndũ kau ga kũruta gacunjĩ ga 10 nĩguo pastor. Waheana rĩ ciakinya kũrĩa kanitha-inĩ rĩ nake mũtungatĩri agacigĩrĩra mo agacihoera. Waheana kĩrĩa waheana tiga kwenda kũmenya atĩ gĩkire atĩa kana gĩkire as long as we nĩ ũgĩire na karĩko na Ngai waku na wamwĩra niĩ kanyamũ gaka nĩko ndona ngũrehera. Tiga kwenda gũtinda ũkĩbuatĩrĩra maũndũ mekirwo atĩa. Hau nĩho andũ mahĩtagĩria. Nĩguo ningĩ pastor no kana thikũ ici wakaga ũkaginya huduma citũ cia mũciĩ tondũ ndirutaga gĩcunjĩ gĩa 10 mũno nĩ ndĩrĩirie for a very long time na thikũ ici nĩ ndĩrona ndĩroka huduma ya mũciĩ ũrĩa wamenyerete gũkaga rĩrĩa ndarutaga thikũ ici ũtũrĩire mapasta. Rĩu rĩ tiga gwĩciria meciria ta macio na ithuĩ tũtiroraga maũndũ ta macio rĩrĩa tũraheana huduma na nĩgetha wĩtĩkie rĩ ndĩrĩgĩte dada ũgwĩtwo Waithĩra ũmũthĩ rĩ no nginya ndĩgera hau ndigĩre ndamuona na menye hihi ũrĩa kĩhana nyoka huduma ũmũthĩ no nginya ngere kuo. Sawa sawa reke nĩ nyambe njikũrũkie ũguo he gacuguri ngũthiaga kũgĩra na haha kĩanda nĩtũkuona na pastor. Sawa thank you mũno. Rathimwo pastor. Okay amen. Dorothy. Ma no nginya makorwo me mathĩna ma kũrĩa gũkũ. Atĩrĩrĩ, ũndũ nyingatire gwaku, nĩkĩ wagira? Dorothy, ithe ndũkĩũĩ nĩkĩ gĩatũmire ngũingate gwakwa. Angĩkorwo wokaga gwakwa ona ũtanjĩrĩte, ũkera Kamau akũrugĩre irio. Waigua kũnyua gacai akũrugĩre gacai, no gĩeciria mabiũ ndigũturwo. Niĩ ni akĩrĩ we. We ĩyo no ngoma ĩtuani ĩke no athũkirio. Koguo Ndorokathi nĩ watuĩkire ngoma. We ĩyo nĩ ngoma na kũguo kwenda gũthiũrũrũkwo na mahoya tondũ niĩ we nĩwe weki we nĩwe wokaga ũkĩngora ingĩkũigĩrĩra kĩgenyo atĩa onawe maũndũ mangĩ rĩu nĩ makũiganagĩrĩra. Aca niĩ ndĩ mũhonoku no ũcio nĩ caitani ũmwamwĩte kuonyarira. Niĩ ndingĩkorwo. Twambe tũtigane na ndeto icio. Niĩ gĩtũmi gĩakwa gũka haha rĩ nĩ ndĩ na ũhoro mũhiũ. Mũciĩ gwakwa kũrakana. Wakanĩte mwaki. Atĩ mwaki? Na nĩgũkerenetie no na ndũrakana. Rĩkĩ gwathiĩ no acina atĩrĩrĩ tahe thimũ tũhũrĩre thima moto. Rehe. Dorothy ndiraria ũhoro wa mwaki ũcio. Ndĩraria ũhoro wa gwakwa. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ
gwakanite mwaki mama ĩyo no ngavete tondũ mama maguta matarakĩruta wĩra ndũkire ngũhe ndeto niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nyina Kamuda aragĩũkire mũciĩ agĩũka mũciĩ rĩ mũciĩ nĩguo agĩikarĩre kana thayũ maũndũ mathũkĩte gũthũkĩte biũ nĩkĩeka niĩ ndagĩkwĩra niĩ maũndũ marĩa arauga ũhoro wakwa atĩ ndangĩikara kũu ndĩ kũu nona either niĩ nyume tondũ ye ndarauma kũu gwake. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ndĩraingĩra fashion show hamwe na Ria tucindane. Ati? Fashion show? Ati? Wewe uthi wa catwalk. Kuohwo, what do you mean kuohwo? Miaka. Mami utagira njira horo tocio. Kai we waciarĩirwo kũ? Niĩ ndĩrenda family yothe ya Ruthura yũke haha. Ndĩrenda twarie, inyuokai, mũmenye athũngũthi, nĩ mokĩte. Nĩ gĩthagia gũcacia mĩthemba yothe wĩtungumani na mix mwaki twĩcanjamũre na cia tene kĩgoco tugacoka riko tugagũcamithia iria hiũ kuma wathie ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Top Care Lands Kenya kaburieri itogoretie hari uheani wa title twena mugoda Juja Phase 35 thogorane 595,000 Joska onako no 595,000 Vibone 0708000999 Top Care ne mushi wa kumehogeku wa woigithia. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Kada hitia jira fa dia te kana goko thiti gwa Kamau mena Waithira goko ni gwa Kamau na Waithira ndo kai gwa Kamau no ni ali mutumia witagwo Waithira ni ashika kwa no ni kwe muthuri
Leo ndukida ikora surange ndakirigwo kai maundu maragarukire overnight. Asa ni na Kamau na ndukita gucera. Ine. Na nie njitagwo Pastor Wakanyuku na ni njeraga mucio riria ndona mathaa nigetha twakiarangia kiugo kia Ngai. Ni tondu buku ya Ngai ugite atiri. Tabotige muhunjia. Tabotige ro hau atiriri. We murata wao na we muhunjia wao. Kuringana na ndirarora tha yakwa. Mathaa maya ti ma muhunjia guthia akiururaga micii andu ate ni kuhunjia arahunjia. Atiriri. Ithu andu a Ngai gutiri hinde tutangiingira nyumba cia cirika itu. Ni tuhetwo mandate ni kiugo kuingira anytime gucia kiugo nao na kuhoya hamwe. Uguo niguo njekaga. Na ngakuria ucera nginya guria gutari na thuri nyumba muthenya. Tondu we niwe Kamau umaga rucini ri agacoka hwaini ri. Ithe nduka kuona Waithira no ugatuka kuhunjia. Twekaga uguo ni tondu ore kiugo kiugite. Ati riria wagia na kamweke ugacerera andu aku ukamona ukamomereria tore kiugo kiugite ati riria ndwari kana atatu magomana hamwe ni undu wa ritwa riakwa ningamahikiria makahoya. Eni mukwenda mukoro muriere tondu mukoragwo na Waithira na ni kuhitha urahitha tondu nginya kuringana na ndirakurora wewe mundu nginya unyuite njohi tha ici we mundu nginya uranunga bangi na thigara. Riu ri gutiru rutangiuga na nie ona ndingimaka. I'm not surprised tondu maundu maya twiritwo ni andu aingi muno. Mutumia ucio aoka akwira okuma kou ate ni gwake. Hao. Eni. Hao. Kewe kau. Ha! Nino kuruturura nja. Omoira toka wende. Aga okoya gicagi mutumia ucio. Na ni join fire tahana fara. Ikata. Akire mamu wa muthuri. Inge muigata ati ama. Onawe. Ha. He. Aga we kau. Nireke ngwira korwo ni nie. Ona ndenda kumone ati aga keke. Tarukia mai. Wetu ni wategwo ni gitari. Itiriria. Ateke. Itiriria mai. Kana we ugwenda ya bioro akue. Ucoke uthi ndagitari mugwatwo guthimwo munekere kindu kinini. Auge ni heart attack. He ni ndoro thenie ni ndarega uguo. Ni ndikurutera ngoma Ngai uri muoyo. Igwe yoyo. He hau atingithie na ni ndarega. Tiga kuigirira ngoma. Ha? Kuraga. Ndiagwo ni kirumi thutha. Kirumi kiriku. Ki? Wereke gukwe. Ni ndingeka uguo. We nduri murata wega. Angikona uni advice uguo mari. Atiriri, tondu ugire ni agatuhera. Kokohero mariku. Maya no ni arona we innocent. Kairetu innocent. Ti kwenda gwaku ni mutumia wa go pressure uguo wothe. Ate kairetu innocent. Uga kairetu innocent hau. Ni ndanyitwo ndathie njera ri. Tugakona nawe. He, ni kwenja mathe ndeigua anginyite haha. Yani umuthi mateso andigire kirundo kia nguo hau. Auga ndeci hore ciothe alafu mundu wa fence amuigata auga wira ucio wothe ni ndirerutaga. Yani ndiruta wira ona funde tangihota kuruta. He, endo batia horerire. Endo tia hotho. Nireke gukwire ndi kumunyita na kahiu kumungengea kingeo athirima ati gutesa teso nini ni njurage mundu reke ngwire ni iyo njera kaba ngome na korwe dead. Tagara no ndaririkana riu ni kindu kasma wanyikete gwaku pita hii ege tutituiria rata manga itutuiria rata tutuiria rata pita hii tiga kunyigata wewe murata wakwa ndio ndagas wewe murata wakwa tiga kunyigata ma tiga kunyigata ma Ithu andu a Ngai twina haro na kiria gä gututeithia ni kiugo kia Ngai na kuhoya muno. Koguo onawe mutumia uyu ni njui Ngai arikia kwaria no uricenjia. Ngai arikia kwaria nao muhunjia wako na wira waku no guthii uguki. We tatigana na Kamau wakwa we. Tigana na Kamau wakwa we. Tondu kwa mbere kuingira guku ni kumuni. Iro yakukwiru mari waithiro au maumire Kamau na kumundu nginyora uracera na hunjia kora. Uria njui ni atiriri ati twina haro. Ithu andu a Ngai na ni twihotorete kurwa na ndai muno ino ya kuregana na ni wihotorete kuhamba kumbatiria Waithira riria Kamau atari kuo ni wihotorete gukaga guku tondu ndukumenya andu kungora kila ndukanjibe kunjariria we ni wihotorete gukaga guku uga take time yaku yothe na Waithira iteguo
Etukuo. Nie ndigukwira maundu maingi gukuneana kuri uri iguru. We ndio cenjagia. Na kagarura gorota cia andu aria mena gorota ciaku. Ndineana goro uguo ona waigana geria kuneana kwa rogi na ndire ndathie. Riu atigo kuneana tondu wikirite kora gwitigire. Thingatana na waithira nitigana na nie. Watana mimi. Ndakwira atirire mutumia uyu. Ni kuri Ngai matuire. Tia kuheja. Waithira. Ai nditire waigu mwathani kanwa gakwa getao. Jerry. Jerry. Oyo no. Ate pasta wanyu. Jako unono nkai. Ni utia. Enda huko. No utia. No utia ni kweli. Out. Umagoko. Ni wakana wako. Nakwenda ume. Twara muthuku na ko uja dogo ka uko kwa kama uko muthokeria muci umatoka. Ona ka juice. Oka juice oketa nako na ndungiconoka. Wana wereke ngwire. Reke ngwire. Nitokona na thoguo hwaine. Ingas na injo. Ikado gai. Ikado ni ageria e. Ginya pasta. Chigaro waithira ni nja. Eja nginya fiyo. Hodi. Waithira. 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 Niki kiuru. Mutire. Hai, mesiria maku make na kame kunene. Abe wikare thi. Njikare. Thank you. Uhoro waku? Timoru. Wina mahuti ka undu karakugia tondu uria uhana nginya muthitukire ucio nwa ndigithia. Nie tigo kamutwe gako ndiaga ri na ni ndanyua dawa ri otherwise ndi mwega. Okay, ni gukigua wega. Nyuma wira-ini na kama udanoka. Ndeciria ndimuhetukire ndimuroreka niki gugithire na mbere. Kama umire gugu kiroko tene muno. Alafu ngurie ri ni muigukanire ngoro na muthuri waku? Biu. Na no ko kimenya niki kiuru tondu muthitukire ugu arituka handa gwita uguo nginya wira-ini uramwita ugacukia ni athitukire ne okorwo na ukona ena thina wi deep muno niki kigiko gikiuru maundu macio mothe macenjetie kuma riria mamu wao araumire gicagi aroka tuikaranagie nake arauga ndangiikara guku ndi guku niki na guku ni gwaku ona thina munene arauga atiriri ati ni aciari akwa ri baba itu na mamu itu ri ati nio marogithirie muthuri wake agikua na koguo ri nie nani ri ndirio muro ndi mwana wa murogi na gikoni oyo uguo ithe hatie na watho ndagithii watho-ini aige ati ni ndeki ni mekire o no ucio ni waya ni thitima ndangiigua ndaraiguithika ona arauga atiriri mara ati ndenda kurogithia mwanake wake Kamau mara ati ni ndimuhinjitie nuona ndaranyenda guku fiu muno Najua kama wewe na stress uguo ndio kiundu kiuru kitau cost mundu emotionally ndakwira ndaramenya no guthwo ni ngari akizie kusiku nene ona kire kenge gukore haha he nguku tondu uremi waku wasiringigire ndio ni wake Dorothy jogo kuheo ucoke urange gucokia yake ona no wikawega ni guyukai ngai riu jogo weo ri niona ngukirire na mikora ni itoe ka ni kiiho mundu ni kaidi jogo na mikora ni kaba kwaria ma ariama watulira jogo ngai bwe ngima weika tugwika uguo tiga kumakio ni mami wanyu nitukumenya tukaria nake tondu tukirona nake kanitha-ini ri ona to wakinuke na kiondo kia muhu kia muhothi sande
we ini ni rutsomorete gata ni thufua jogo itu ye ne kuonekanirwo ni mwathani korenda ciene tureme ne kuonekanirwo ni mwathani muhothi utwaraga ku muhothi egecunje tuwika ogwe mami wanyu twaria tukaria wega no gicunje hatiri thina uria tugeka ni atiriri nitugatarana igacoka menyo uria tugikara thi nake timuhoere horo ucio thire mukora we kuhitha kuria karitha-ini kiugo nikio tubuataga kiugo kiratwira wathi uria gwathie kiugo kireka atia takuikisa kiugo kiratwira ndesoba riu matikiri wega no makiri wega mariega na ndagira njogo githiria kwi uhoro wa njogo githiria kwi uhoro wayo ona tondu thaa ici tutitanahirwo na mwana ri twina Kamau ri arauga ati tokone nie ndiratumira maconeki tutigite mwana ati nie ndakwira nie anginyite haha nie ndiraigua anogetie biu pastor wa muita kurathia atia wa muita mwaririe pastor niokite na akimwika giconoko nie ndakuhoya Ethan waririe Kamau aririe mamu wao nigetha mamu wao agituike wa gucenjia tondu maundu maria nginya araria ni marahi yani ndiraigua uru ngoro-ini na nginya mwana wakwa ni aragia stress tondu ni arona uria mamu wao aramistritwo guku nigukiaria na Kamau akinjigua ni sawa no tukuhania kunjigua okay ni agukuigua ma ebu ngugirire kanyamu unginyua ndugagikimo guo sawa thank you ni sawa mucio ma gutugo okay ni ma Toto. Nenda kwa bed kidogo. Ziaje na mama. Tiguo. Sawa. Waithera. Jira. Leo ndenda twarie. Nduke njira Kamau. Na ngwetwo ngiciria kaundu kau kuma umuthi wothe ndakorwo ndina stress nyingi muno hakiri-ini ciakwa. Ngicurania ngiuria atiriri. Niki gitumite kahinda kau gothe tukorwo twi nawe. Nguikirie thini wa nyumba ino wagi gukorwo anjiaririe ono korwo no kana kamwe egwe kamwe Waithera. Makama una ithe ndwe biu ni turetha mwana. Ni wendi wakwa gukorwo ndire na mwana. It's very long time. You are taking too long. You are taking too long. Riu Kamau niki wambia maundu mariku ma ti maundu ni kuona nyonete nginya maundu maku thiko ici ni wambiritie we kiburi we na kio wambiritie kuingiria nuona kiundu nginya urahana torariria mami uru yani no gene ndirariria mamu wanyu uru na neku aranjariria agiukaga rithu gwitu turi arogima twambe okire nyambe Kamau handu wa ndotumie ka nguhura ruhi mutimi oyo inyo ni nyumoragire baba na ne nguonete niguo renda kunjuraga nigetha wo indo ici ciakwa reke kwire gatimia gaka guthomete memba haca we na gutire hindi ngitikira guthie uria uyo kwenda no athikiriria Kamau fio andu ndotumie we ne kuhura ruhi na ngume na we wariganirwo maria tugereire tugereire maingi tondu we ongereirie macio ukindwara kwago ukindwara ku defefia nigetha ndi hakiri biu diganirie mami diganirie gwitu tona nditeithagia mami ni undu waku ngiguthondekithia matora maya na njuire ici ni nginya nderiganirwo kiroko ri undu agira ndiriaga
ringi rajithiaga mukawa Inde kama utoe no tumie ka itana kuhura ruhi uyu rwirithia tumaithori hau tuhana twa kiura yani muhunje we na mere no yothe na njogo ndui no kuhora hoya njogo ici ri ikoretwo ikirikia matume ma ruhuho nikio ndirokite kuhoya njogo nigetha nyone kana Chris no ikomererie igikige njui ndui roru ruhuka na gwika atia ikwaga njau ni njui kiu ndungimenya riu gitigane na icio tondu njogo ni urakirie ni urahonire riu ndirathie na mere no itandatu cikabane njogo igoro by the way muhunjia ri riu ni monanite na waithira tondu muithu tucio rokire gwitu na stress nyingi ena ma stress ndiwe mamianga wao muthuri wake ena mathina tu maiki ucio mano mahoya na to mahoya ni makuhinga thiko 20 no riu ukuhinga ate Ngai na no aririe njogo ona nikiki wendo ngihinga iyo guthio thiko 20 riu ri ni weka wega ni kwaria no ningi ni tutionanite na waithira tutionanite no ngukimwetha ngiigue ndui maundu ta macio matiagaga especially wi muhunjia ndugia gukorwo na maundu ta macio kama urenda kunyingata gukuma tatiro ucio kanoke no na ngiuma haha o ndirathie kuoya mbĩgĩga ciaku ndĩcikie nja nawe ni urenda thie ku kwaria ma ni urenda thie ku no na kuria umite na pastor ucio njigua mami akinjira ukaga guku muthenya rĩrĩa itarĩ kuo toko hindi anjirĩte nĩ okĩte na nĩ pastor ndokĩte gũtũhoera na nĩ ũkaga rĩrĩa rĩngĩ ũhoyagĩrwo rĩrĩa itarĩ kuo mũthingi ĩno ndũkĩrĩ mũhonoku wahonokire rĩ we kwanja na ciana ũgĩte gũkũ nja ciothe na arũme othe arĩa angĩ nĩwe gũciarĩra mũno no niĩ ndũĩ kũnjiarĩra reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ itonete ona mami ndonaga mami tarĩ gũkuonera arakuonera no reke ngwĩre you are very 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 good hypocrites no na ithuĩ Ngai nĩ atũhete hinya wa kũrĩa njogo ciene nĩũkũigua ũrĩa mwaragĩria andũ nĩkĩ kĩũru na inyuĩ ciana ici nĩkĩ kĩũru na inyuĩ etekera mareu gũtikĩrĩ ũhoro nĩũtigarĩkane na nĩngũmenya ũrĩa ngũhandũ mami wanyu Sunday o toguo ngũkwĩrĩte kamuhothi nĩtũkamenya tũgakanjana nĩtũgacoka tũikare thĩ tũhoe tabora he deposit maũndũ maya nĩ kwario maaragia tandutĩra mĩera ehera bara mũno kũmbicanĩra mũndũ mũnini tandutĩra mĩera haha we nĩkĩo pastor ũkanyita mũirĩtu mũnini ndũngĩhota gweterera ũguo ciugo iria ciothe twaria haha nĩ cia tũhũ wĩikĩrie moko ndakwĩra nĩngũmenya ũrĩa ngũhandũ mami wanyu tigana ngũkũ ciakwa ndũkahutie hatingĩthiĩ ũguo ona harĩa ndekere mũhunjia rĩ hapana we kairĩtu ndũkende kũndakaria Dorothy ndakwĩra ũthiĩ nĩngũmenya ũrĩa ngũhandũ maitũ guo nĩtũranyitana nĩtũrandastandana kama yani ũriganĩirwo maũndũ marĩa mothe tũgereire ma nĩgetha tũkinye haha maũndũ marĩa tũgereire kana marĩa ũngereirie thĩna ũrĩa wothe ũngereirie reke ngwĩra mũtumia ũyũ nĩnogetio nĩwe kũigana na nĩndagwĩthamba moko ũguo kuma ũmũthĩ ndirenda kũigua handũ ndĩreta nyona Waithĩra enĩmo rĩu rĩ mũtumia rĩ we free no thiĩ na mapasta na andũ arũme acio othe mũthiaga nao kama ũtiga kũndiga wariganĩrwo nginya thĩna ũrĩa tũgereire twĩ nawe ndakũhe mathaa merĩ mũtumia wĩharĩrie wĩpondo we wega nĩgetha ũkĩoneke nĩ arũme arĩa onekaga nao reke nginye kambĩ ngĩcoka nyũmba ĩno 2 hours wanyita ngĩcoka nyũmba ĩno ndigagũkore gũkũ